Thogora wa iguru wa thitima na magoti ma iguru maria mararihio onjoria no imwe cia itumi iria iragiririria onjoria kuhingura iganda njeru nyinyi guku bururi-ini. Jiria turahitukira guku Kenya ni undu ta thitima kana guku turi ni icagi-ini twakorwo twina mathina ma thitima kaingi na thogora wa thitima bado ugakorwo wina goro muno. Indo iria turahota guthondekera guku no irarutwo mabururi ma nanja igoka kwenderio guku na ni indo tungihota guthondekera guku bururi uyu witu. Kuringana na Ngari Njogu uria ni muigithia ndeia endekithitie thirikari kumaheaga ihinda ria kwirera wona biacara njeru cia hingurwo na makehererio magoti mamwe niguo makeyukiria na kuhota kuriha mathiri na kwandikana mawira. Bari o iguru no twende turorerwo uria mangiika ikuruka tondu riu wakora twina SHA twina housing levy magoti magakorwo mari iguru muno koguo no twihoya kambuni ta ici ciranjia njeru cigakoragwo cina waiver ciramba kuheo ya kuruta wira ta mieri 5 tugikanjia kuruta kuriha igoti nigetha tukahota kwandika andu aingi na andu anini mawira guku bururi-ini. MCA wa wodi ya Ndeia Nelson Muga akiuga kaunti ya Kiambu ni murikite itura ria Ndeia na kuritua kuria kungianjiririo iganda uguo makiendekithia hinya wa thitima kuongererwo na gukinyio mai na barabara njega niguo aigithia maheo riera riega ria kuruta wira. Na oho tukiuga county government ya Kiambu ni undu wa go create friendly environment. Investors moka makaharirio wega makaheo plan njega ya kuriha nigetha makamba magaka magacoka plan cia magathie magatwara kuria somehow magakoragwo ati hena relationship njega ya county government na aigithia such that ndungikorwo wina milioni 5 urenda kuiga factory waje kuga ati ni ugwitigira kwaga kuiga ka industry ka small manufacturing industry ati tondu county government ni undu wa gwitigira levies na igoti. Ngwataniro ya kurugamirira huri biacara ya Chambers of Commerce makiuga makoretwo magithomithania uria utaramu wa kiriu ungihuthika niguo gutura mbeca na mieke ya mawira guko makihinyiriria huri biacara gucenjia na mahinda na guthondeka indo iria iracindana na iria irutagwo nja wa bururi na kwendio guku bururi-ini. Richard Ndung'u ni muikariri giti wa ngwataniro ino Kiambu. Mao kama support program ino ka project ite no gone miaka iri igacoka igatrainirwo andu aitu makahota guthie na mbere. Challenge iri ayo ni technical team tondu taru gone horo wa manufacturing teno iguku tutire na know how ira tukoretwo twinayo no the movement machinery ici cioka tutire na that technical skill tutire nacio no ru andu aria twamarehe twikana guku mieri 6 tugatrain andu aitu nigetha macoke ru na ithu tuthie na mbere. Maritie uu hindi ya kuruguria kiganda kimwe Ndeia kiria kirathondeka iti mihuko ya gukua indo na indo ingi kumenderia raithi gukira uria maragura China gigakinya guku guo undu uria ungi ni mathina maria makoragwo kuo ma guthondekerwo iti citari na hinya ciraguithia andu tugathondeka giti kiriikaragirwo ni nginya mundu wina uritu mwega gitakunika. Handu-ini ha Inooro TV kuma Ndeia kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.